Akiruguria mũbango wa gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa ministry itiganĩte honge cia thirikari na thukuru cia ngathĩ ya igũrũ nyũmba-inĩ ya KICC, President William Ruto augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari ĩgũmĩirwo nĩ thirĩ mũnene wa ngombo iria ciatigirwo nĩ thirikari hĩtũku, na koguo thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩoya ngombo ingĩ cia kũrĩha mĩcaara ĩrĩa ciarithĩirio ya aruti wĩra. It is the first time that we are having delayed salaries. Yes, it is the first time we are having delayed salaries. But it's also the first time we are having such monumental debts. I want to assure the country that that is managed. We will not continue the old tradition of borrowing money to pay recurrent expenditure, to pay salaries. Kuringana na President Otoria eranire hindi ya kambeini, thirikari yake ĩrĩ na mũbango wa kũhũrana na mũtugo wa gũtũra ĩkombaga, kuona ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria bũrũri kwĩrũgamia na gwĩkũria. The commitment I made that we are not going to borrow money to spend on recurrent expenditure including salaries. That is the position of the government of Kenya. We will not do that. We will look for our taxes. And I want to commend the Kenya Revenue Authority for what they are doing. Ihinda-inĩ rĩu nake mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ ya bũrũri Opiyo Wandayi nĩ arutĩte thirikari mahĩtia nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũremwo kũrũgamĩrĩra maũndũ makoniĩ mbeca cia mũingĩ o hamwe na ũrĩhi wa mathirĩ, kũrĩa augĩte maya monekanĩte thutha wa gũcerithĩrio kwa mĩcaara ya aruti wĩra a mũingĩ. We did raise an alarm over the financial catastrophe building up in the country. We believe that this near collapse of our finance sector is exacerbated by high government and priority spending, high taxes that have hurt businesses, massive loan obligations to China, weakening shilling and foreign exchange reserves at their lowest levels ever. Thĩna ũyũ wa wagi wa mbeca ũrerĩkana ũkoretwo wĩhĩrĩirie ihinda-inĩ rĩa mĩeri mĩtatũ mĩhĩtũku, kũrĩa aruti wĩra a honge itiganĩte cia thirikari matamũkĩrĩte mĩcaara yao, kũrĩa nacio thirikari cia kaunti itiamũkĩrĩte mbeca ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ mĩhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.